Tubacokeriga cia mwanya ni kunyitana ithuĩ muthenya uyu wa keri ni muthenya wa mwanya tondu ni muthenya wa taukiro umuthi tukirongoreria gitama gia kaunti ya Kirinyaga tukwanjiriria gathabari kau kuma mwaka wa 2013 na tukimenye muingi wa kaunti ya Kirinyaga kana turie kiuria kia no ukorwo ari gavana wa kaunti ya Kirinyaga no mbere ya tukinyite hau tukomba tukumanyithia maria mangi turi namo tuli hamwe na Stanley Kinyanju ari mumemerekia witu na ruthiumi rutaoni na njira ciiko ni njitagwo Muriuki wa Mucoki tukwanjiriria na ripoti kuma kuria thingiraine wa iregi. President Uhuru Kenyatta niekirite kirore mawatho 10 maria merega kuhitukio ni bunge maria ni hamwe na uria ugai wa mbeca cia thirikari cia matura wa kigina kia budget na nginya marihi kana mbeca cia njoherera. Budget ya njoherera iria president ahitukitio ni ya muigana wa ciringi milioni 88 na nuthu ya mbeca icio iguthie hari guthairira thogora wa maguta uria ukoretwo ugithie iguru muno makiria. Kongena kumutirithia wa Raila Odinga Martha Karua ne hinyiriirie aikia a kura thiini wa kaunti ya Kirinyaga magathura Raila Odinga atuike president wa gatano wa bururi akiuga we na Odinga ni andu merutiri wira na mehotorete kururumukia wonjoria wa bururi na mari na wendi mwega kuri aikari a gicigo kia Mount Kenya. Karua uri okuhaga aikia a kura amatura ma kaunti yake ya mucii ya Kirinyaga kumagaritio ni mugithi wa aini a gitaru kia Mount Kenya na ni amoretie matikamurekie. Harunjiraga wa maina na ripoti makiri. Muthenya wa keri munini wa Raila Odinga Martha Karua erekeirie ndumiriri ya Azimio kaunti-ini yake ya mucii Kirinyaga kuha aikia a kura riri gutigarite thiku 48 mbere ya githurano kinene. Karua aumagaritio ni aini a gitaru kia Mount Kenya hamwe na Ben Githae, Peter Kigia, Sir James Wangari wa Kambera, Joyce wa Mama, Regina Muthoga, Jose Gatutura, Samido gatagati-ini ka angi. Mugithi uyu wa aini na Azimio ugituikania matura 16 ma kaunti ino ya Kirinyaga hamwe namo Makutano, PI Karafa, Mutithi, Ngurubani, Kibebe, Kutus, Kianyaga, Kiamutugu, Kamuguda, Karumadi, Kimunye, Kirugoya, Kagumo na Kiagai. Karua akiuria aikia a kura makiria 380 a kaunti iyo ya Kirinyaga marugame nake. Kirinyaga ninywe moderete ngakinya bau kinyite murenda kundekania orega ndathi kubuthia kagurigi ni mukundekania orega ndakubiriria mumenye atumia tutere twakubiriria Kirinyaga tutere twakubiriria ni mugutunyitirira. Oho ni uriti aikia a kura kaunti ino na gitaru kia Mount Kenya hamwe na bururi wothe magathura Raila Odinga akiuga Odinga arendera andu a Mount Kenya wega thirikari-ini yake na ari hamwe na Odinga ni makariukia wonjoria wa bururi. Riu ara marauga matire mathura Raila ona Nyanza kama kire mathura maga twiki undu mugeni mwaka uyu na Nyanza ni mekuthura maga na uma utikinya nekuthura Raila ni urona kageba ukwe maundu maku mangibetana ngamurugamirira wega na ni ngurugamagirira ono tanyandikite tubendi wira tumurutire Kenya thonde kwiki atia irungaro kura ciothe ciekirwo kiondone kia baba na mojere Kirinyaga mwaga kunyitirira no ungi unginyitirira umuthi ni muthenya wa kuhurira ndebe baba nau igite kia president na deputy giukeko. Umuthi ni muthenya wa mama na umuthi toka kuhurira ndebe mama na nani nisikie shangwe ya mama Azimio mama baba nini marugire mother na baba twabiebu marugire mother na baba twabie mere marugire mama na baba inywe Kenya hamurugatia kiodile kediru
Karua akiuga ndũngĩringithania ikĩro cia atongoria a Azimio One Kenya Alliance na ang'etheri ao a Kenya Kwanza. O wĩra wĩ mwene ũguo nĩ kwenda kũmwĩra mũndũ aboe wĩra ũrĩa areka atĩa matha ũyũ wanyu nĩ kĩgũta gaka nĩ karagita ka wĩra na nĩ mũnjũĩ indo cianyu no ciũre bandũ ndũgamĩte ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ warorania timu icu igĩrĩ ona gũtua cira watuona kĩboto atĩ timu nĩno ya baba na ma tũrĩ andũ akenu mũno nĩ ũndũ wa road show iria tũkoretwo tũgĩthiĩ ta aini na ũmũthĩ twĩ Kirinyaga county na nĩ tumagarĩtio nĩ mũtongoria deputy president Martha Wangari wa Karua na tũrĩ akenu mũno nĩ kuona andũ aitũ rĩu nĩ matuĩte matua mangĩ na makauga rĩu tũkwenda thirikari ĩyo ya baba na Martha na ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia mũno tondũ mbere tũgĩũka gũkũ tũtiarekagwo twarie no rĩu nĩ marauga rĩu hau nĩho tũrĩ na nĩ tũkũnengera baba na Martha gĩtĩ gĩa president. Ithuothe tũrĩ yuthi na andũ othe Martha-inĩ wa Kirinyaga county tũkũrũgamana maitũ Martha Karua Wangari marĩ na running mate yake Mr. Raila Amolo Odinga nĩ korwo twĩrĩgĩrĩire matwĩkĩre maũndũ manene thĩinĩ wa Central Province especially thĩinĩ wa Kirinyaga county o no njũririe youth na ikaria gũkũ metere kũrũgamana maitũ Wangari Karua na ũrĩa marũgamana nake Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha ISIOLO TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgina kwa mũnini wa President Dr. William Ruto nĩeranĩire gũkanahe honge cia ũcirithania wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya kũrũthũkĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩmabataire akiuga atĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ũritũ mũnene harĩ gũtuithania macira ngũrani. Ruto arĩ hamwe na mbatoni ya Kenya Kwanza mahungurĩte matũra-inĩ ma Mathare na nginya Rwaraka marĩ na ndũmĩrĩri ya gũkang'ethanĩra na ungumania wona mathurwo gũkũ agĩũkĩrĩra ang'ethanĩri ake akiuga nĩ manjĩtie ciĩgwatio. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Gĩathĩ kĩa mũnini wa President William Ruto na mũingĩ wa Nairobi na Kanairo mnasemaje? Kinyitire thinga matũra-inĩ ma Mathare, Huruma na Rwaraka, mũnini wa President akiuga thirikari yake nĩ yaharĩirie gũkũra bũrũri kwa mũrigo-inĩ wa mathirĩ na kĩrĩa metirire no thikũ 48 kĩrĩre magwende bĩinĩ gwĩkĩra wĩira. Tuko na shida mingi Kenya na hiyo shida itatatuliwa na serikali ambayo tutachagua tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, kuna watu wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia waacheni na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Ruto arauga thĩinĩ wa mũbango wake wa gũtereba bũrũri kũgerera manifesto yake ĩrĩa ĩkarugũrio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ no nginyagia mwandĩko wa honge ciothe woneke manifesto-inĩ ĩno gũtigĩrĩra mabata ma Kenya nĩmo magatereba thirikari yake wona athurwo ta president. Jamaa wa Nairobi, tuko na vijana wengi wako na certificate, wengine diploma na degree, hawana ajira. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu liwe liwalo, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunataka tushinde hawa jamaa kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Na governor wa Nairobi atakuwa nani? Sakaja. Boto ya Kenya Kwanza irikĩte Nairobi na mbũkĩrĩra njerũ cia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre mũrigo ũrĩa marauga wanjĩrĩirie gũkuithio a Kenya kuma rĩrĩa president magĩithanirie Ngeithi na Odinga. Walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer, ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Ruto ugĩte thirikari yake nĩ kanina gĩtango kĩa maĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi oro hamwe na gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa kĩigĩte mũingĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Tarehe 9 mwezi wa 8 muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari?
Mboto ya Kenya Kwanza irigiire kwanjia mururumo mweru wa kambini cia hamwe thutha wa kuruguria manifesto yao muthiini wa mweri uyu na kuinikiriria mishemanio ya kungania mawoni kuma kuri muingi iguru rigie thirikari ya mangienda. Itigarete othe wa thiko 10 mboto ya Kenya Kwanza erugurie manifesto yayo na munini wa president arauga makiria ma mishemanio 47 ire yakoretwo agitabania ya kungania mawoni kuri muingi niyo igateithiriria hari kumba mwerekera wa mwathanire wake wona ayukio hatani ta president wa gatano guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma ituri-ini ria Mathare county ya Nairobi. Jitagwo Julius Kareithi wa munene. Na kimutongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ugite ngwataniro yake niyo Akenya magihoka gukahurana na ungumania. Odinga aritie ari kaunti ya ISIOLO riri nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka atwarite kambini cia Azimio matora-ini matiganite kaunti ya Machakos. Athoni wa Jehia ni anatararia. Aikari a matura ma Merti na Garbatula kaunti ya ISIOLO ne umanyitite ugeni mutongoria wa Azimio Raila Odinga hamwe na atongoria kaheri hindi ya kambini cia ngwataniro ino. Odinga atariria aikari mubango wake wa gukahurana na ungumania wona athurwo ta president githurano-ini twerekeire niguo gutigirira mbeca cia muingi ni ciahuthika uria kwagiriire. Mambo ya ufisadi yeye ndio number 1. Kila siku akipenda ile pale ambayo pesa yenu iko anakwenda unaiba pesa hapo unabeba na gunia. Yule mtu anaweza kuongea juu ya kupoteza ufidhali na kueliminate na kuhakikisha imepotea kabisa ni mzee Raila Odinga. Atongoria aria maritie hindi ya kambini ici ni moretie aikia kura makeyumiria kwa wigi guthura Odinga na Martha Karua kuona mari na kiondo kia mawega kuri ya Kenya. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika nchi yetu hata kama wazazi hawana pesa kuanzia mwaka ujao kuanzia nursery kupitia primary secondary tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Ina hakika tarehe 9 mwezi wa 8 miaka 2022 utakuwa rais wa 5 wa Kenya. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka atwarite kambini cia Azimio matura-ini matiganite kaunti ya Machakos ta Kathioko na Kathiani. Kalonzo augite a Kenya magirirwo kuiga mwihoko wao hari utongoria wa Azimio wa Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua angikorwo ni marenda kuona ugaruruku utongoria-ini wa bururi. Sasa mna uwezekano wa kuwa na kina mama ambao nalinda maslahi yenu. Wacha tujaribu kina mama. Hao wengine wakiendelea kunitusi, I'll tell the country who they are. Na hii serikali ya Raila haitakuwa na ufisadi. Tutapigana na ufisadi. Sisi kama wanawaipa tutasimama imara na Azimio. Tuhakikishe matakwa yote ya Wakenya yamekubalika na yametekelezwa katika siku za kwanza 100 za urais wa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Gathoni wa Jehia. Na munini wa president Daktari William Ruto ni atongorete mushimoni na ikundi itiganite cia gutetera ihoto cia muingi thutha uria